maudu maria tugitaithania nao koguo we shabiki we wafata muno noyo wathikiririe nyimbo cia wanjaro akigia ritwa na ngai akurathime twi hamwe muno to all the ladies support area karago na the team tugufatara drama nyandiko kunyikana hamwe nyumba ya mubithayo ngai amurathime asante sana thank you uno mzima mzima na noto guthie nabe na kumenya aini othe aria tuoka nao tondu ni aingi na ngai witu aro murathime muno no tutana thie kuria ciari ni ngwendaga tumenyane na tunyitwa ugeni riu ni mweshimwa wa itura riri ndona chief wa itura riri stir ario haha chief ni ugukuhereria hanini riu ni getha haria tuguthie tuikare thi tutigukorwo na undu ngina tugiikara thi barabara twi sawa thank you wana karagu na ini na chief na security itu ngai ni mwega hindi ciothe thank you so much na ngai ni itu ara mokite guku gwitu ita ugathea wa jeri na gwatha cia ngai na wendi wa andu aya meguku na ngimutarona ini MCA wago kwa studio ya Mashagure na ndiria ndakorirwo ngicirio horo waka undu gaka hamwe na arata yakwa ngimakaira makiona ni fa ni wega na ni wega muno makiria moke guku gwitu matunyitirire na makoro magiuka tuone tucere tu kucera ni kuona maingi kogo ni kiragi kana ku welcome muno na njira nene muno Saimo Achievers na arata itu mwendra mwona guku ndi gukimugweta ni mekwigweta mwena ungi kwina ngi na kwina ngi me behind the camera sa hu no kunegena maranegena mabiti ni founder na ratangi hahoguo ni juu hara mokagira cui na nitukerete ri nyui nitondira twi guku tukona support yanyu na mukira gutunyitirira makiria muno mwini umwe witu watutigire wari ngumo muno makiria wathomithiri ando ingi watuteithiri othe nginya ngi me guku muthi nitukacokiria ngai gatho na njira ne muno makiria koguo kira tungika ni gucokia ngatho tuge ni wega na niindi mwire karibuni sana asante security ni njega no mena kumuga gaturi ni orogi nigo matusambagia no ngiguaga Saimo agitigira ati riu tungirogero ha tungirogero ha mena mundu ngitawe kogi investor toru kogi akimenyete kuria uje imera kere in fact ona kero gire de guka tondu no gutire maundu macio nitukenete na twina chief guku nake na nijui ni umuhe chance nacio angi na karibuni sana tuku gwitu mucere moni na mugukite mutirabangite no ni mujire muka hina hi na gacokia gatho ni ngoro ku hindi cio tere mwajaga na kuria ngindu rago ku ngindu rago ginya ni na ndoro tigo kumite nyumba wajaga bwa horu gwaja bwa horu kuria kangure asante sana asante sana thank you uno mheshimiwa gathe wajeri dera tonyitwa ugeni ni chief wa itura riri na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega ivo nyita ici ni imemerekia muriega mana hari to jita gwo kenethi maina wa mwangi na ni nie chief wa guku turi ino itagwo location ya gaturi sub location ya gakuyu na riria mukire ni undu wa gucerera ithe wa wanjaro wanjaro ari muini na akurire guku ni murona arutu wa meha mbere yakwa thukuru ino George Wanjaro niwe wari wa mbere wa kuhituka guthi university wow yeah uguo wa George Wanjaro he still remains a mentor guku mundu ngiekwo ni andu aingi yeah ona tutigite na no tuthikagiria nyimbo ciake na tugacienda uguo ngumwira karibu sana gugweta muheshi auga ati gweta gaturi orogi guku ni gaturi ga thayo na ni gaturi ga githomo ndiramenya ni andu aigana magithomire na Wanjaro yeah ona hindi ria akiinaga gradient yake gradient yake ya wendo thank you muno asante asante ni sana riu mundu uria ugutuma tumenye ndui hari na ciana cia 90 na ti ciana ite kei hena ciana cia mwaka wa 90 iria cirarigwo murari uhoro wa Wanjaro uriku tutarathi hari aciari mundu uri ugutuma tumenye nyimbo ithatu cia Wanjaro kifungo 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 ni mwanake uyu wari mukuri ni wakirefti murata wakwa wakuhi muno na tumite ha rugongo by the way okay witu ni ha kiriaini ah good ugo ni guthama hanini riu mukamenya mumenya ati niho wae nukanirire aturaga thoko yo ya kiriaini ugu na gitio giki kinene ndenda kuigwita wa ithaka wa jini nigetha atugeithie na rikia gutugeithia na ithui haha akoya ifugo ithatu na itekei eh tuine hanini
nigetha aria matoi nyimbo cia wanjaro macimenye tucoke ru tuthie kuri aciari e maito aithira we nako e maito aithira we nako tondu kwaote kamami e ukorwo wina anja wekire agitumaga maundu makwa mainame na niguo ndimwe hangerie joji mwana oma wow itago aitha kawajeni ne dakenire muno na ni ngutura ngenete ngoro-ini yakwa na ngucokeria ngatho karangu na njokerie mwecimi wa ngatho na kuruga wa jiko ndimucokeria ngatho muno tondu giki nikio kiroto kiria nduire nakio no nduria ndatuire njiguga una ndurithagia muno ngoro-ini yakwa tondu ni ndendete nyimbo na ni ndiciendete na ni nyendete nyimbo nyingi cia joji wa njaro ndo wambere ngiuga ni gucokia ngatho muno nigo korona inyu ni muranyitirwo ni murigo ucio wa keri njuge ni nyendete nyimbo cia wanjaro muno tondu ni cikoragwo ciina mataro mega muno ungithikiriria na uikarite thi uguo uhoreri uthikiriria rwimbo rwa wanjaro ri ni wigua wega muno atiri undu kuigua wandigire ungikwendaga itanyuaga thigara njoi Ede ora ai neke wa mene ire dia kemegweta weta vagi ate negeragia e gwiciria muno negeragia gwicariria tumahitia e turia tungikorwo ni tu atatumire e wanie wesirie kodiga nyimbo cia wanjaro na hena ingĩ nyingĩ tũgũthiĩ tũkĩhũra o mdogo asante sana waitha kawanjeni na ũmũthĩ tondũ aciari arĩa makoretwo matarĩ na handũ wa gũikara ona ithuĩ tugire tũgũikara haha hatarĩ hao ona ithuĩ tũtirĩ na handũ wa gũikara gũkũ nĩ barabara tũrĩ na twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ aciari aya nĩ mekuma bara ũgai ĩmen inyuĩ tũkire na inyuĩ aya nĩ mekuma bara aya rũgano rwao nĩ rũgano rwa ruo mũno na rĩtwa rĩa wanjaro nĩ inene mũno no na korwo twaga maũndũ manene ithuĩ no tũhoe mũno mwathani atũteithie twethere aciari aya handũ marĩtaga hao chief nĩgetha ũgĩthiũrũrũka itũũra rĩrĩ wona mũthuri ũyũ watũciarĩire njamba nyingĩ ũguo na njamba ya magegania ũkamenyaga ingĩmwenda ingĩmũkora kwang'ania nĩ ngũigua ruo rĩrĩa ngũigua atĩ mũtumia ta ũyũ waciarire mũthuri wa bata ũguo atĩ tũrerwo ahoyaga toro gũkũ ũmũthĩ rũciũ akahoya kũrĩa kũngĩ nĩ ũhoro wĩna ruo mũno no tũnyitane moko ithuĩ twĩ haha na arĩa othe maratwĩrorera na tũtigĩrĩre atĩ mũtũrĩre wa aciari aya nĩ wacenjia cinawezekana onakorwo Azimio nĩ maremirwo tũkũhũthĩra inawezekana na itawezekana koguo na gĩtĩo kĩnene na gĩtĩo kĩnene harĩ mwanake ũmwe ũrĩa wamentirwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Wanjaro na ũyũ etagwo kũrũga wa Wanjikũ na in fact onake no wa itũũra rĩrĩ kana ithambio kana ithambio na rĩbani ĩkorenjire rĩu ndĩrenda atũgeithie na atũgeithie aciari mareherwo tũtĩ tũgũikara oro haha tũigue rũgano rwao ĩkana inĩ atĩa ĩnĩ mũndũ kũnyonaga ndama wa ndama mobile spares amũrĩrĩu nĩ tũraruta aciari bara yes ya ndamũgeithia inyuothe nginya arĩa mekũrĩa igũrũ gaithĩkai ũguo geithĩkai ũguo ciana cia thukuru geithĩkai mwena ũyũ andũ itũũra rĩakwa niĩ njĩtagwo kũrũga Wanjikũ na ndĩ wa itũũra rĩrĩ ndathomagĩra haha thukuru ĩno ĩtagwo Kabui Primary ndĩ wa itũũra rĩrĩ na ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũheana ũhoro mwega na mũingĩ mũno wa George Wanjaro thĩinĩ wa industry ya music nĩ niĩ tondũ nginya akĩambĩrĩria kũina tũrĩ onake onakorwo ndarĩ kahĩĩ kanini na nĩ amentire kuma ndĩkana kanini tũkĩhonoka nake kanitha wa kũrinũ hĩndĩ ĩmwe akĩhonokera Nairobi akĩhonokera gĩcagi
tugisema ndia kanitha ini wetagwo atiriri bururi twaina muno heru boto ndete muno koina hamwe wetagwo roinagwo koina rebo wa gutoria uthenya muthe ndu doti wa gayura anokirie akenduta kore wino tareki ndelio nigeo akeogetweka kimuri hindi atereire mwathani niatereire mbara ciothe na magerio akahotanira ikiugete ndi mbarake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu eni ngai rwimbo rũu nĩ twekaine na ruo mũno harĩa hothe twathiaga nĩ twainaga rwimbo rũu no ũmũthĩ no tũkũrũina o rĩngĩ tondũ no tũgũtorania thabarĩ ĩno nyina na ithe wa George wa Njaro twĩho ithuĩ na twĩna hinya wa mwĩrĩ na nĩ tũrahota kwaria no nginya mangiuma barabara matirĩikaraga barabara rĩngĩ tĩ ndamabatara ndirĩ handũ ingĩthiĩ ndĩmakore kuma ũmũthĩ ngai atũtongorie na atũhe hinya nginya wa mũhuko tũmarute barabara thengiũ mũno andũ a itũũra ritũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra nyuĩ hamwe kĩmwe kĩa George kĩbungo kĩmwe wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari ambere ngoro-inĩ atiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete akwenda na gwitũ ndari kwarĩ mbaĩbĩti ndiretĩkia atĩ rũca nĩ wahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya wĩtĩkia ũhi maĩha tiwina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma jakirini korwo wanyona oringo nĩ tha onaya ndahinyarire nĩ gũgwĩciria mwendwa kokorwo yamunyũka ndamunya na njine njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre takwanĩrĩra kameme-inĩ andĩke marũawe njĩra nĩ tatĩ ingĩka nĩgetha wĩũriganĩre hote kũiganĩra ngoro tũrehe waiganĩire thutha wa kũndigo kĩhika no gĩtua tũtiendai ĩndoaga mbica yaku ĩrĩa we wahetei ngamenya nĩ wandigire ĩta maithoriĩ na kũhea ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũ wa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya Thank you. Na bai haria. Ni yaria ho na pesa. Ni yaria. Ni yaria. Thank you. Isio ni mwesia nebo. Sia. George wa Njaro. Na umuthi tukire go support aciari ake. Ithu mwatu na hatukire gwika wega. Kani kwenda kumucokeria ngatho inyuothe tuoka na inyu. Na ngwendaga tuna gĩtĩo tu tutanathi harĩa ciari tondũ no twagenda gĩkengĩ tũmahe tu ndagĩka ĩmwe tu arĩa othe tuoka nao matũgeithie tu tũmamenye ta tondũ nĩ merutĩire ngai witũ aromũrathima na itekei ũmũnengere atũgeithie tu twathiĩ harĩa aciari tũtirĩ na ũndũ ũngĩ kũhana ta tũgũtuka tũgwakia ngari ici citũ kana tũtware mũciari harĩa hena thitima ĩĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe ũgũtũgeithia wega ngai ruo thithi ĩĩ ndageithia macambĩki mothe na ndauga twĩ hamwe mũno tũsapoti bamĩrĩ ĩno nĩgetha ĩhote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire asanti asanti abacire bakĩra gũkũ ũrĩa nongĩ tũgeithanie kalaini ũguo ona ageithia andũ kwana tũthi tũthiĩ tĩ ũguo tũgeithanie rĩega mũrĩ othe njĩtagwo Thairo wa Ng'endo imĩte mwena wa Ngĩnda aho Maragwa na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũ support George wa Njaro na ndĩkĩmwĩre thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kira mũndũ asante sana mũndũ wothe ũkire gũ support George wa Njaro no kuga rĩtwa tu na ũrĩa wĩkaga akorwo nĩ ũkwenda kũrora andũ ya Facebook mũrĩega tũrĩega mũno niĩ njĩtagwo Alibera ndĩ fan wa Waithaka tũkĩte haha na Waithaka tũkĩte haha tũrĩ ithuothe nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũteithanie na tuone maitũ na baba me sawa thank you haya ũka ndĩmũnyitĩre haraka ũka ngwetha kuga maitũ mũrĩega na ũkanĩra andũ a kameme karĩa njĩtagwo Esther wa Kimani
kuma Murang'a njukite ha guteithiriria Kimani wa Njaro. Yes, oboroga ithaka uke haraka haraka. Muru wa uko kuwe ni wago kuna ofisi ya ithaka wira. Na indi ciothe? Ni mwega. Njitago wa huga Martin ni ndi wa guku na ndutaga wira ofisi ni ya mwishimu wa Didi Nyoro. Kuria guku ni kunyorokia ki? Kiharu. Kiharu, asante sana. Yes, Didi Nyoro, thank you so much. Roga, mudu wa wito joke. Kabru. Murega inyuothe. Murega. Murega hwaini. Murega pi. Amari tu ajitago Ivanson Njuki kana Njuki gaitu na twi hamwe undoini uyu. Ah, thank you ni sponsor ukasaimo saimo ruga wa Chivas. Ha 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 muduka ita ukarango ni kuria kayole jana. Chivas Lodge. Ni na jita wa saimo wa Chivas. Njuki ta gundu wa. Uga Chivas ni kirafu? Chi hapana. Ni ado agirio iyo na hangenyuo. Okay. Ado agirio na hangenyuo. Na ni kayole. Na kohara ka Gudo Road. Kayole ti acha. Kohara ka Gudo Road. Mudu akikoa irie ya Kagudo Road ongera Chivas urie yes. No nywe yeah. Na ikurukie yeah. Na njokita gundu ndo support mudu wetu ajojo ajaro ndo wa Mr. Waithaka na gathe wa Jerry Karangu na tuhamwe okay yes tena mwana kio gihare uka haraka ukama itu murega amare twanjita kwa John the founder wa Dama Mobile Spears ndo meirwe ngeithi ni our director bwana Boniface ndena utakinya muthenya wa muthe wa kwa roiro undoini wa kuria roiro branch yes undoini wa muthe tukiria mumuno okay imeta muno akirenyaga karangu ikona muthuri uni umenye Boniface Dama Mobile Spares ego ku mena kururia yes era atako ageri ukai ukai ukamudo geri tore yake yes Yes, muri gato mukumi Yesu Kristo. Mukumi ndi cyo. Yeta gotimo, turutaga era na mwesimu wa lewa Jerry ofisi ya mweka. Thank you. Thank you. Hena ofisi yege. Okay. Okay, muri ga nyuothe. Yes. Ni nani yeta go boso? The B wa kaze wa. Go boso. Eta go the bean. Yeta. Kogi duna igwa yeta. Muri ga nyuothe. Sta go Kevin Kamau. Ndutaga era na ofisi ya mwesimiwa. Yes. Wow. Gaine mwega. Na ndi cyothe. Hama ndi tojita go PK Maina, ndi murata wa mwesimiwa. Kade wa Jerry na tukire guku ni ndu wa support family ya Jozi wa Jaro. Yes. Uka kwinyitire. Thank you muno. Mudu gwito kade wa Jerry. Na to no jage mwa kionge wa kwaria ha. Jetagwa koge investor de murata wa gathe na toguo tu urata wa kokana ne ha. Tukigira kabuni emwe akoragwo our first ambassador. Ne wabiriria Dama Mobile Spares. Na nikyo tukire umuthe turi othe ni ndu wa kumutea tuka nginya CEO. Mwashimu kade wa Jerry. Ni tondu we thaici ngaini aguteithetie ukaingira thini wa assembly na muini kana kindu gitagwo muini akoragwo kindu gitagwo thini wa fasihi kio cha jamii muini no hothekaga ukinyeria ndumireri kuri andu aria angi no twende tweherie hinde ngi haikinya handu na karangu tondu mu industry ni thaici tunyitane muthondeke kindu gitagwo mu sponsor motion peni wa uini weherio kindu gitagwo Ministry of Sports and Art and Culture Wini otuyo kindu gitagwo trade. Yes, na wini baje asoge mbere. Eh okayo go muthuci atuke. Pita. Eh atoka fa ito. Na ne pro box de koragwo roni. Eh thank you mona. Mudu wa pro box ya koragwo gurite cash. Eh thank you. Amen. Gweda kuga ogora nyimbo cia Njonjo wa Njaro. Haria cia birie kuinerwo na nginya umuthe nginya ainyara mokite makaina. Ne rwimbo rukoretwo rwira cama. Rumeine rwa ado aingi na rwa korwe na njira ukinyeria ado ndumireri emwe na ere ngi kuno nyende gathe wa Jerry hedi ukira hari assembly ya Murang'a muthi mu sponsor motion murute weini weini wa ministry of sport and art weini utweke kindu gitagwo trade tondu wathie matatu rebono rurathako wathie crusade rebono rurathako woka thimuini rebono rurathako na taxi yothe ni rathie ikataxwo muini no muini kire kimukinyagira ni kindu kinini muno kogo wini ukirito thini wa ministry of sport tondo na ile mena magongona macio matio ta kuina utweke ati ni wekro thini wa trade wekro rwita biashara na sia tax wo kuria guothe muini akorwa ati yamukira kindu ta 20% of what has been taxed ni ukuona nginya thaici nyembure sine twa wa Njaro family ino ni ngahota kwamukira kindu kuma kigenene kire kirengetwo haria kwigiuga aini maitikire hidari thaici twina thirikari thaici injeru maikare the magena mundu kumanyitithania mathondeke policy na police ni ndoka ka kindu gitagwo ro na ro igatuika kindu gitagwo implementation ya implemento igatuika kindu gitagwo watho kogwo nigatha tugiye na horo wa gutaithia aini aitura mekuina na aria makaina na aria magoka na gitiyo gikikarangu ni ngoda tugithie na mbere utike
ugite my boss agithaniria haho nake ngatugithi na mbere tuke tururie support gathe na support mudogo itwa George Waja. Asante sana. Thank you. Asante sana mheshimiwa nawe hivyo Asante sana, members of the press and also the community. Tuko kuthini wa kaunti ya Murang'a, kwetagwo Gaturi, na nĩ harĩ rwĩmbo rwa wa mũndũ wĩtagwo George Wanjaru. Wandĩke marũa Murang'a nĩ megũkinya. Ndiyo kana rwĩmbo rũu mũzima? Yes. Wĩna gwatĩa? Andĩka marũa. Asaura bagia tĩ. Wendo nĩ mũrũ tũmaga, mũndũ wendete akĩmwenda, kana atangĩmũtua ndari. Abere ngoro-inĩ gũtiarĩ mahĩtia makwa, kũguo nĩ ndakwendete na kwenda na gwita ndari. Kwarĩ baĩbĩti ũhĩmbagĩria mũnyeri, ũkambata mwĩrĩ, ũkahũra kisi, ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie, ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagini ũrĩa kũngĩgua na ndari. Korwo no tũtigane, na ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire, na ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene, nĩ hinya gwĩtĩkia woi maĩ atiwina, na ndiretĩkia nĩ atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ my favorite of all time. Rĩu cukuru ĩyo yainagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Wanjaru, nĩ ĩrĩa ũngĩrĩa kũmũrĩka ũrĩa ĩragwo Murang'a, wandĩke marũa nĩ ĩgũkinya. Ĩyo nĩyo cukuru ĩrĩa ainagĩra. Na tũgũkũmũthe nĩgetha tũrehe kĩndũ gĩtagwo smile to the family, na nĩ tũkũgeria gũteithia ũrĩa tũngĩhota kũhĩtũkĩra mheshimiwa wa gũkũ Gathe wa Njeri. Na Gathe wa Njeri akoretwo mũrata wa mũndũ ũgwĩtwo Mzima. Niĩ ngĩmenya Gathe ndamenya marĩa ona Mzima. So is a unconditional love makoretwo me hamwe. Na thengiũ wa maitũ, ndĩrarekia njamba ĩno na nĩ gũthiĩ hanene. Na kĩrĩa kĩngenagia na niĩ atĩ you are go-getter. God bless. Na nĩ ũthiaga kwĩ extra mile unajituma. God bless. Nĩ ũkoragwo nĩ hosaga gĩbindi kĩa ĩragwo Strength of a Woman. Aya. Ũngĩkorwo wĩ number one. Ndũngĩkĩambia nĩ gũsponsor. Rĩu, thank you so much. Ndenda kũhanengera Mzima Mzima nake gwĩtio kaũndũ. Then mũgithi master nake oke tũingĩre gũkũ twambĩrĩrie na tũkĩ na andũ aingĩ mũno. Ndona twĩ na Karango wa Mũraya, twĩ na Naite K, twĩ na Kũruga, twĩ na Waithaka wa Jeni, twĩ na arata aingĩ ahũri a biacara. Nĩ getha tũtigĩrĩre twoka kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mzima Mzima atentemento tũtiaga mathako na ithako. Okay, just a babe. Eta babe. Koko leko. Koko charming, tuna mshanana kona tempaya. Aya, A great supporter. Ena le tempaya. Ena le mshanana ko. Charming. Ena le charming. Yes. Oh. Yeah. Mshanana ko. Wao wote go pia mona kana alize jiye jiye. Oh. We. Sasa mbona wewe kalama chama? Dere ivani. Maisha maka, mara ya kwenda kuika. Maisha dobaya. Eni. Okay, I'm expect support in the Moloku, Macoria, Titan, and fans. I'm not sure.
kita tu tigirira na magen hadu marikaraga matengo kupuro na mudi so ni asiari mageta siari ide jaba boy na tu ndeta muno iduo wali mo wako wa muziki na jua jaro Reke guri kiriki muna gitio kenene jojua jaro ni boshi yake ni ageragia gina heru boini te mudi uru ko uri yokiri na idofi ni ako wetaga ni kaudu kariku uri ikanaga mudu gitu mwalimu wa jaro ni mwalimu jojua jaro ni ulewa watu mire gama ya kuyade kila rumbaru wako na kata kuru ikana liya uru ikuwa aru ki malas kwenye mwalimu wako wa mwiziki na nekumu te ya umarea tomete kwa kutura ni mweta gitu ya Ngoo. Ngiye sabiki waku aragutha rivani wa Kenya tha ici mwaririe. Eh, sabiki murata, sabiki. Kora kwa ne mwedete muno. Inyuothe ohari amuri, ara muturumagirira, ni njoi ni ngi muno, millions of them. Magaitheke muno na mathina mbere na gute support. Ngoo. Na bedo na bedo na mera ushereiru guku. Aya, by the way ni ende wa guku, gwito ni haha kianda, ndwa itura riri ria gatiri. Ya mwezi ni wagathe wa jeri. Eh, gociarwo kurerwo ndathomagira Ya. Eh na tondu mukuru ni agitumaga no ndakirumagwo yi. Na gitio kineta tuhutirie ni maisha no maya. Maisha no maya. We ko maedia to thiesere. We ko maedia to thiesere. To dieto gakene. Maisha no maya. To dieto gakene. Maisha no maya. Ai. Gomisete mono mono maedia. Goro meshire ine makwano wetu jera rio kwenda to die sherehe to die to gakene maisha no maya ae nyodo iseida biona ihako maguta ate nyodo iseida biona ihako maguta dio kagekwara to die sherehe to die to gakene maisha no maya ae kweu Baga kuo karya kamangere Kwehu baga kuo karya kamangere Neta ishi humbire Neta ishi humborie Todhie toga keme Maisha no maya Maisha no maya Na gwadho kore mashabike ituwade Na maudumaya tuwabereria Tuwabereria tole idu wade Kore ya mutabu inu wa Facebook Yedeta mutagadhi wa Kameme FM Kameme niwe adho dekire George Wajaro Hedio dare shukuru no nyimbo ciake atangathia kameme ni macithondekire uguo twi haha ta media ta music tukiuga ni hinda turirikane njata ciitu ni kuga ati ona becabeki we shareholder kuguo ni tukunyitanira na ni mekugia na muci mweru na ni gukwagira tukugwire aciari aitu awanjaro mari igana mari ata na no wana Wakio no ritu ohoro ucio andu aitwa mohoro niguo ngai ebereri nie nawe na shabiki witu na nyititemio the mheshimiwa wa gaturi tunadama wadama wa mobile spares ndona karago wa mura in the house tu team kubwa tuko pamoja pamoja thank you